Na mogarũrũku ma gũkorwo atĩ ũrĩa waingĩrĩte arĩ ta mũnini wa president wa William Ruto, Rigathĩ wa Gachagua, rĩu nĩ acenjetio na gũkarehwo Professor Kithure Kindiki. Reke tũkorwo tũkĩhutia hanini ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri iria ciakorwo cikĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njiguire atongoria aingĩ mũno, atongoria arĩa maririe makĩgeria kũgathĩrĩria Kindiki nĩ wĩra ũrĩa akoretwo agĩkĩruta, na ningĩ magakiuga atĩ ĩno ũyũ nĩ mweke wehingũra wa gũkorwo maũndũ makĩambĩrĩria me merũ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Nĩ ũkũmenya rĩngĩ mĩaka ta ĩrĩ ũguo nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ, mĩrũrũngano ya Gen Z, mĩrũrũngano ya Azimio no yarĩ o kuo, na gũgakorwo gũkĩonekana ta kwĩna ithagathago nyingĩ ciratũma rĩngĩ wĩra wage kũrutĩka na njĩra ĩrĩa ũngĩenda kũrutĩka nayo. Nĩ ũgwĩciria gaka nĩ kamweke kerũ rĩu kahingũka harĩ thirikari ĩno, atĩ mĩaka ĩno yatigara 2.5 ũguo makorwo makĩruta wĩra hatarĩ na inegene rĩngĩ rĩa kĩũteti? Niĩ ngwĩciria, tondũ na nĩ ngwĩrire haha, professor wa mbere, tondũ nĩ mũndũ mũthomu, niĩ nĩ njũĩ nĩ akũruta wĩra. No naguo thirikari is an ongoing concern, nĩ kũgũrũ gũthiaga na mbere. Koguo ti atĩ nĩ hĩndĩ Kenya yambĩrĩria, no gũthiĩ magũthiĩ na mbere. Na rĩu magĩthiĩ na mbere rĩ, ũrĩa niĩ ingĩhoya nĩ atĩ tũrore maũndũ marĩa maratũgia ta andũ a Kenya. Nĩkĩĩ tũrore kandi ici ciraheanwo cia ũgima wa mwĩrĩ, reke tũrore gĩthomo gĩa bũrũri, reke tũrore IEBC, tondũ tũtirĩ na IEBC, twagĩrĩire gũkorwo twĩna commissioners. Rekei tũrore ũrĩa economy ĩkwambia gũ stabilize, tondũ thaa ici ũrĩa tũkiuga atĩ kwĩna economy ti very stable, andũ bado matirahota kũruta biacara. Niĩ njĩrĩgĩte na gũkũ EPZ, ndamakire mũno. EPZ tene, kuma tene, ũngĩgacaria nduka kũu gũtionekaga, no mũthĩ ũyũ ciothe nĩ to let, to let, to let, to let, to let, to let, close, close, close. As in nĩ hinge. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũthiĩ na mbere, gĩa gũthiĩ na mbere, tondũ harĩ ũndũ ũkoretwo wĩho, nĩ tũkore kwĩna ma ministers, kwĩna kĩ, kwĩna maũndũ maingĩ marĩ kuo. No niĩ nĩ ndĩreciria especially maũndũ ma cabinet nĩ agũteithĩrĩria nake president etĩkĩre gũkĩruta wĩra nake wega, ndagakorwo nĩ wa kũmwĩraga, "Go, come, sit down." Akorwo nĩ agũmũthikĩrĩria, ahũthĩre hakiri ciake, nĩ tũgũthiathia. No akorwo ndakũmũthikĩrĩria rĩ, akorwo matigũthikanĩrĩria rĩ, no politics tũrahũrithio rĩ, then gũkorwo kwĩna thĩna. No hena mũtino 2027, ndũĩ ndĩramĩona ĩgakona-inĩ. Koguo rĩu hena balancing ya igũrũ mũno. Ya maũndũ. Ya maũndũ, nĩ balancing ya igũrũ mũno. Kwenda kũ Mount Kenya no nginyagia wambie gũtũma andũ makene. Mwena ũyũ ũngĩ wa Tharaka andũ mambe makene, bũrũri mwena ũyũ ũngĩ wambe makene, andũ a Meru, andũ a border-inĩ kĩ, andũ othe magwetagwetagwo, no nginya no hena balancing nene mũno. Na thirikari nĩ ĩkũruta wĩra mũnene mũno mũno mũno. Either wa the government right now, andũ arĩa ingĩetha nĩ andũ a PR. Acio nĩo mangĩmateithia, tondũ naguo wona twaga gwĩka ũguo, no tũkorwo twĩna gap kana gũikare oro ũguo tu, tũthiĩ na mbere ũguo, ĩĩ. Alright. Ndathikĩrĩria mĩario ya president, na ngwĩciria nĩ ũgĩire na kanya kau ga kũmĩthikĩrĩria, he tũmaũndũ agwetire. Ngwĩciria o kaũndũ-inĩ kau ga kuga nĩ ta hĩndĩ maũndũ rĩu mekwambĩrĩria, nĩ onekanire gũkorwo akĩgeria gũcokia mwarĩrio ũrĩa tũmenyerete nake, ũrĩa wa arũgama kũhũrĩra campaign agenda cia thirikari. Kwa mũhiano, nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi, auga ũcio nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Aria ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte, project citiganĩte iria rĩngĩ thirikari ĩgũgĩkorwo ĩgĩtwarithia na mbere, nginya nĩ ahutia ũhoro wĩgiĩ ta rĩu gũtheria rũĩ rwa Nairobi, nauga macio nĩ maũndũ ma gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Na ningĩ no atindĩkĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ kũhunjia ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania a Kenya. Mĩario ĩyo ya president wamĩthikĩrĩria akĩmĩaria igongona-inĩ ta rĩu, ũngĩmĩkua atĩa? Niĩ ingĩciria president ndũrĩ nake no mũndũ, onake kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ, onake nĩ agĩkuĩte na kaũndũ kangĩ, na ngwĩciria nĩ arethaga kaũndũ angĩarĩria a Kenya kana handũ angĩmarĩria. Na Na nona rĩu thigũkũ kana State of the Nation address nĩ cikaraga cingĩgoka. Koguo niĩ ngeciria nĩ nĩ arenda handũ angĩarĩria andũ. Na ũngĩrora andũ makĩarĩrio rĩ, kuma na amwe makũgambaga kũu, kũrĩa magũgĩkenaga, na gũtiagaga ũguo. Onawe ũngĩthiĩ kwarĩria andũ handũ rĩ, ndũrĩ makwaria ũrĩa makwenda. But niĩ ngĩciria president ahota gũkorwo acenjetie hanini. Auga hihi nĩ gũgwakwo bara nĩ gwakwo, auga nĩ gũgwĩkwo ũndũ kwahota gwĩkwo, tondũ naguo thirikari ũrĩa ĩrutaga wĩra, thirikari ti president. Thirikari nĩ andũ othe, na I'm sure thirikari nĩ kũrĩa maragĩkanagio nĩ Deputy President Rigathĩ, kũrĩa maragĩkenio nĩ Kindiki, kũrĩa marĩ hau o ũrĩa kũrĩthiĩ, bata we nĩ mũcara wake ũingĩre. Ĩno gũtiagaga maũndũ ta macio ũguo. No nginya ambe amenye thirikari andũ arĩa marĩ mararuta tondũ ti ithuĩ, ti ni nawe, mangĩthiĩ wĩra kana magũthiĩ rĩ, us it will not affect us, nona. No marĩ kũu ĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya mararuta wĩra atĩa, nĩ wĩra mokaga nĩguo ũhoro ũcio ũthire ĩ, kana mena ngoro ĩyo ya gũkorwo hena kĩũndũ kĩu gĩa cohesiveness. Ĩ tondũ rĩu hau nĩho very important. Ĩ tondũ mũndũ rauga he niĩ nĩ wĩra ndĩ. Na nĩkĩo ũiguaga andũ makoragwo mũndũ akĩruta wĩra handũ, ona ũngĩmwĩra ũrĩa gũthiaga na mbere, we ndoĩ, tondũ we nĩ wĩra okaga gũgatuka, aikaraga akĩroraga thaa ikinya 5 chwa agathiĩ kũrĩa ara agathiĩ agathiĩ kũrĩa arathiĩ. Koguo no nginyagia hau hena wĩra mũritũ mũno ũkũrutwo. Na ũririkane 2027 nĩ yũkĩte. Na opposition wakĩona gĩtĩ kĩa AU nakĩo no gĩgũtũma tũmenye harĩa tũrĩ. Na niĩ nĩ kũringana, ndirĩ mũrathi, no mũthee ndarĩ kĩndũ gĩtĩ akuona. Aca. Reke tweterere ihinda rĩu. Nĩ tondũ rĩgũka. Wakiuga ndũkĩrĩ mũrathi. Ndirĩ mũrathi. No reke tweterere ihinda rĩu. No rĩu rĩ, koguo ũrauga in terms of gũcenjia meciria ma akenya, thirikari ĩno rĩu nĩ gũkorwo na gĩbarũa kĩnene mũno. Nĩ wĩra mũnene mũno, ona tani hakwa niĩ gũcenjio meciria makwa. Nĩ wĩra ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno mũno mũno. Ũngĩtua kũrora, ũrore ona TikTok ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũrore Facebook, ũrore ng'enda-inĩ ciothe ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, andũ hena kaũndũ menako karitũ mũno ngoro-inĩ, ndũngĩmenya nĩ kahana atĩa. Na rĩu thaa ici ũmũthĩ rĩu bũrũri ũngĩtua kũrora, tondũ ngiuma handũ haraihu ũguo ũkĩnjĩta, na nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku ndauga ndingĩaga gũka. Ona arĩa maranyona thaa ici marigwo haiya na uma ũkĩhana ũkinyire atĩa gũkũ? Nginyire gũkũ atĩa? No hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma bũrũri mararĩrĩrio, ingĩkorwo ndĩna kaũndũ kangĩteithia Kenyans, no ndige maũndũ marĩa mothe ndĩreka, nyambe njũke twĩke atĩa, twarie, tondũ kũrĩ kaũndũ kangĩteithia. Kwĩ hĩndĩ ndanaria maũndũ haha ũkaigua mheshimiwa fulani anjĩra, ĩ ũka tũcemanie twarie, ndaigua ta ũngĩhe ka idea fulani. Ndũngĩmenya ũhoro ũyũ tũraria ũngĩkinyĩra ũ. Ona president no ũmũkinyĩre wone akwĩra, he we mwarĩ wa Chege, ũka haha twarangie, ndaigua ta wĩna agenda. Ĩ tondũ mũndũ, tondũ life is not static. Life kũrĩ ũrĩa ĩhana. Ti mũtũrĩre ti mũthimindĩre. Ĩni gũtirĩ mũndũ mũthimindĩre handũ kana arakũra na thĩ atĩ ndangiuma hau. Koguo from where I sit, I know ministers amwe me hau, it's a time to watch. Arĩa angĩ nao nĩ marakĩmaka tondũ kũratuĩka amwe magũkĩrutwo. Kwĩna itĩ cirerwo nĩ cikũhagũranwo mbunge cia arĩa makĩrĩ ma chairman ma committee. No ndĩrenda kũririkania andũ aitũ, na andũ ndũraga ndĩmeraga, ũngĩgakorwo wĩ in a position of power, ndũkanatirite andũ arĩa angĩ ũru, tondũ mũthenya ũmwe nawe no ũrutwo kĩ. Na mawĩra maya maingĩ wonaga makĩandĩkanwo rĩ, matihana biacara kana wĩra waku. Rĩu no ũkĩre ũ decide ũmũthĩ ndikũruta wĩra, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. No ndũngĩkorwo wĩ handũ wĩ chairman wĩ kĩ, wĩcirie ũgwĩka ũrĩa ũkwenda. Koguo nĩ wega andũ merute, na merute na njĩra nene mũno. Nĩ ngatho mũno. Tũtanarĩkĩrĩria, reke ngũhe kanya gaka, tondũ ũkĩrĩ o mũtumia bũrũri-inĩ ũyũ, wĩ mũtongoria, na nĩ tũiguĩte maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ, ũgakora atumia airĩtu nĩ maroragwo. President William Ruto nĩ aria ũhoro ũcio nera rũhonge rwa ũthuthuria rũkorwo rũgĩtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mararuta wĩra ũcio nĩ maranyitwo na magakĩng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Mũndũ ũgwĩtwo mũcirithania mũnene nĩ ararĩtie ũhoro ũcio mũthenya wa ira, na ona nĩ tuonete atumia angĩ atongoria Martha Karũa na arĩa angĩ makĩaria. Wĩ ta mũtumia mũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na ũreciria ndeto ĩno ĩngĩninwo na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere nĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ ũiguĩte kahinda ka thikũ 90. Atumia 90 nĩ orage, nĩ kuonania o mũthenya kwĩ mũtumia ũroragwo, nĩ kuonania ũguo o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Na watuĩria ndeto iria ciratũma moragwo, ũkarigwo nĩ ndeto iria ihana atĩa. Na nĩ ũru mũno atumia magĩtuĩka nĩ maroragwo gĩthemba kĩu, na nĩkĩo njugaga maũndũ ma equality, gender equality, tũtirĩ twaiganana na arũme Kenya. Tondũ wa mbere, ũmũthĩ ũyũ tuona tũngĩtua gũthiĩ na haha tũtembeete ũguo, niĩ nĩ ngũkorwo ngĩtigĩra gũkĩra bara rĩngĩ nĩ ũndũ wa cũkũra kũguthwo thimũ nĩ ũguo kaũndũ ũguo. No we gũtirĩ mũndũ twĩ nawe ũguo, ona mũndũ gũka kũnjũria kĩũria rĩ, nĩ egũkorwo ecirĩtie kerĩ. Ĩ tondũ men nĩ monekaga marĩ strong even physically, na ona mũndũ arĩ hanene ũguo nĩ egũkorwo agĩciria acio rĩ, kamũira ecirie kũgutha thimũ yakwa rĩ, nĩ akwamba ecirie kana wĩ mũthigari, kana wĩna mũcinga, kana no ũmũhũre, kana wona ũhana atĩa. No atumia mena mathĩna maingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona atumia kwĩna njũragano nyingĩ mũno. Koguo ũndũ wa mbere ingĩciria, ũrĩa ũgũthurwo arĩ minister wa interior, ũgitĩri ũkorwo ũrĩ haria juu, haria juu. Na mũndũ anyitwo ahũrĩte, oraganĩte, oragĩte mũtumia, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiritwo na njĩra nene mũno na arorwo wega, tondũ niĩ ndĩreciria njũragano ĩno ĩrokaga onakorwo kwĩ mheshimiwa ndĩraiguire akiuga atĩ ti gender targeted, no rĩrĩa gũkĩũragirwo andũ mahana ũguo rĩ, tũgũkiuga ti gender nĩkĩ? Tuge nĩkĩ? Na no atumia tu maroragwo, no maroragwo na kaingĩ ũrĩa tũĩ kana gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo kĩnini, thirikari ĩngiuga nĩ andũ 97, no ũhũre maita na ithatũ. Koguo rĩ, matiugaga the exact number, matikamakie kĩ, matikamakie the public. Koguo niĩ harĩa from where I sit, nĩ kũmaka ndaigua namba ĩrĩa ĩrerwo rĩ, kĩũndũ kĩu gĩgathumbũra mũno. Na nĩkĩo nĩ nderire atongoria aingĩ andũ matige gũthiĩ ũtukũ, andũ nĩ marute wĩra mũthenya, tondũ ũngĩmenya thũ yaku nĩ ĩrĩkũ. Na andũ ona mũndũ ũtakwendete rĩ, mũndũ ũtakwendete no akũrage tu. Thank you. O ũguo tu, wakũnũhe tu. Thank you. Yes. Thank you mũno mũno mũno. Nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri kwaheri tũkiuma ũguo. Thank you mũno. Na mwĩroreri wa Kameme TV, gwitũ Murang'a County no tũrakũria ndũma cia rũgongo-inĩ, tũgĩthondekaga mũtu wa ndũma, tũgĩthondekaga crisps na biscuit na maũndũ macio mothe. Na tũrĩ kũrĩa Kildi, na next week nĩ tũgũkorwo na industrialization week, na nĩ tũgũtwara nyamũ icio ciothe, andũ magoka nĩguo mahote gũgĩthiĩ na mbere na tũthiĩ na mbere gũcoka mĩgũnda-inĩ. Akorwo wĩna mwana ihinda rĩrĩ ndĩrenda kwarĩria aciari, ciana citũ mũtigacitũme kwa macũwe, kwa matatawe. Rekei tũikare na ciana citũ, tondũ ciana citũ ciahota gũkorwo igĩthomithio maũndũ marĩa matagĩrĩire, na nĩ wega tũcokie ciana citũ Januari rĩrĩa Thank you. ciĩ ng'ima. Thank you mũno mũno. Thank you mũno mũno. Mheshimiwa, nĩ ũndũ Thank you. wa kuoya ihinda rĩu na gwĩtĩkĩra rĩrĩa twetana ũgoka. Ĩĩ, njũkaga Na ta nĩ zima ũkaga- moto. nĩ ũhiũkaga ihenya, tondũ nĩ njũĩ harĩa ndakũruta. Ĩĩ, no thank nĩ you. ngatho mũno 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 mũno. Thank you. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere twĩroreirie ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ Na tũhoe. makĩgarũka. Ĩĩ, kũhoya Na hau tũhoe, na naho tũhoe. hau nĩho mũno. Na mana ti itherũ. Ĩno ũrĩa gatege thimo ACK. Kũhoya na mana ti itherũ. Thank you, thank you. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinya mũthia wa ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe, na tũkĩririkana mũthenya ũyũ atĩ nĩguo Professor Abraham Kithure Kindiki wa ũkũrũ wa mĩaka 52 nĩguo akorwo akĩhĩtithio arĩ ta mũnini wa president wa bũrũri wa Kenya, gũthiĩ na mbere nginya harĩa rĩngĩ maũndũ marĩkĩoya mwerekera ũngĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini, nĩ ngũkorwo ngĩcokeria ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ ũndũ wa mohoro ma gĩtaũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na kĩgĩe na wĩroreri mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O ta mũndũ na indo ingĩ iria cikoragwo muoyo, tĩri nĩ ũhihagia na nĩ ũbataraga maĩ na rĩera nĩguo ũtũũre muoyo.